Good. Thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Mwa Peter Mwathi na wa Jubilee kuma kũrĩa mwena wa Limuru, Kiambu County. Na nĩ hinda rĩega rĩa gũgũthomera ndũmĩrĩri torĩa ndũmĩirwo gũkũ mwecimiwa. Andũ marauga kaba Mwathi nĩ tũmũĩ, nĩ tũmũgeretie na akahĩtũka. Thank you muno. Haya, ũngĩ nake akauga atĩa? Nĩ mbũrũ kuma Ngeca atwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno na ndagathikĩrĩrie andũ macio no matu. Nĩguo wĩra waku atĩ nĩ ũroneka. Mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, ona narĩa kamandũra Raji nĩ tondũ wa kĩo kĩa Mwathi. Mũndũ ũngĩ akauga thĩna ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ anake kwaga mawĩra. Ũngiuga atĩa hau? Ona nĩ njĩtĩkĩtie na thĩinĩ wa point 10 iria Uhuru Muigai wa Kenyatta atwĩrire rĩrĩa twarĩ ũhoro wa manifesto ya Jubilee nĩ atĩ nĩ ekũgeria mũno athondekage mawĩra manake milioni 1.3 o mwaka na nĩ atĩ anake to mwaka mathi makandĩkwo nĩguo araugire yuthi to mwaka mandĩkwo wĩra no merutire wĩra. Nĩona hena digital centers iria mangĩthie marute wĩra online. Tũngĩthie America ũgũthie ukore mũndũ gwake bedroom nĩ mwandĩke aingĩra wĩra thaa 2 na thaa 11 na arĩ gwake mũciĩ tondũ nĩ online ararutira wĩra mũciĩ. Na gwĩciria ya manifesto nĩ maronire kinyana kama kĩonio ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na hesente mwe kũrĩa KU. Na arauga atĩrĩrĩ, please menya kwĩrutĩra wĩra na hena mbeca cia yuthi, hena mbeca cia uwezo na to ũguo wiki andũ marĩkia kuma gũthoma nĩ marĩthomithagio ũhoro wa entrepreneurship na handũ hau narangenirie mũno tondũ ndeka ũguo nani DMP ndetaga yuthi arĩa moima ngamonia ũrĩa biacara yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo magathomithio nĩgetha ona mũndũ agĩkũra rĩ akamenya itu ndũngĩnyita ũru no rĩkuo. Haya, thengio mũcimo. Manifesto nĩ kĩ? Manifesto ri nĩ ciĩranĩro kĩakwa nawe atĩ wona wajiga haha ngũgwĩkĩra ona nona mĩaka 5 rĩu hoka kũhingia rĩ tondũ ndona ta mũreranĩro ũndũ ũmwe Jubilee na NASA ngũrani nĩ nini mũno hakinya nĩ kũhingia no ngĩhingia ciĩranĩro ciake na ihenya. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wanoiga kaũndũ na ageka rĩ ucio no ingĩtĩkia no ũrĩa woigire na arege gwĩka rĩ ona angĩnjĩra nĩ gwĩka rĩ ngĩndingĩtĩkia. For example niĩ ndarutaga wĩra tene Ministry ya Roads and Public Works, ndarutaga wĩra wa mĩako ndĩ plan waku no he mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga nĩ okire kuu minister akiuga gũkũ kwĩna andũ metagwo cowboy contractors na niĩ ndoka nigetha mamenye nĩ gwakinya mwene mũciĩ ndĩ maigate na makĩruta rũrũ arĩku thutha wa mĩeri 2 onake akĩrĩte ngũbia ya cowboy marĩaga na makanyua nao gũtirĩ ona ũmwe warutirwo register-inĩ akĩrĩ ithuĩ twaroraga register tũkamũtwarĩra aya nĩo me black book-inĩ akoiga ingĩtuachana naye wacha watu wa Afrika wafanye kazi. It is true ni Afrika lakini lazima waibe. Leo ndenda kugatire aikoro hindi oka ni augire ni kweheria ungumania agicoka agituika party yao ri. Niki gigituma ndemwitikie riu. Warkeri mundu uyu no waigire 2011 mwaka wa 2011 akira andu a Kenya tigai gutinda mukiari horo watu wa mutu ni urahaica etererai thirikari ni guthondeka maundu moria mutu ukugwa tondũ andũ nĩ manegenete. Mũthenya ũngĩ ona ngũcia mweri tu mũthiru aigire bei ya unga iko juu sijui nini o we kanua karĩa gake keraga andũ meterere ũguo augaga kũringana na kĩrĩa arenda gwĩka atĩa gwĩteithia na nĩ mũndũ mũkoroku wa kwenda gwĩteithia. Tarora rĩu Jubilee Uhuru wa kuruhanio na ufisadi taruki cio ya Waiguru na arĩa angĩ ndio matire matwarwo igoti-inĩ agatuĩka atĩ nĩ approve no tondũ nĩ akĩruhanio na ufisadi na nĩ arona nikata arathukia thura ya thirikari akĩromba wikete wikare kando. Haya, tareke twambe tũthiĩ gwaku Limuru hĩndĩ ndetũkĩire kuo Juma oguo thirikagĩrĩria ngogoyo ndakora he bara irakwo Limuru na mũno bara ĩno yumaga Tigoni goko guna no yumĩte Banana Rwaka no ũraruta wĩra ũcio
nura ka fara icio fara yo yumete Rwaka ego kegathie Tigoni egathie Gesha egacoka gathie kinya Wangigi ugwe tinete constituency cigana ithatu ego Koinange ethiini wa Jubilee na ni ararire tigiti wa Jubilee kiamba kiamba egacoka ego Karimuru egacoka egathie Kabete kuria mundu gwetwo baba yao arari MP na riu kwina mundu retwo wa Macukuru ugithi mwena wa baba yao ri ndaroiga ati fara eno nini ndare ugithi mwena wa Koinange ri ndaroiga fara eno nini ndare aroiga uyu ni wira wa thirikari to ya Jubilee to twi thiini wa thirikari yake ya Jubilee wakinya Lemuru ri andu magatinia makoiga atiri uyu ni MP ureka ate urakafara ida kurigo tondo na rigo tareke gwire ta mwa Kangethe he teni one MP arutete muhuko kigo aja ni aca mbeca ici roima thirikari ni ya Jubilee nake ni ma thirikari ni ya Jubilee oima athie no ni thirikari ndengeruta uguo eteritwo aca itatwarirwo thina itatwarirwo bata wa bara na nema na mutwari wa bata ni turenda bara no githiti mumbunge ena ya mubada yatwarirwo no mumbunge wako matatiuga ati ni marahe Uhuru kura to ni arathondeka bara aca ona mamuhuraga rucine ndio kana thikagiriria Jehova keria ahura Uhuru ta mboco cia kurira teithire bere ya kurira wathie Githumo aikagirio kinya ite yeti kwena bara gutire mumbunge wa Githumo uthia State House gwetia bara gutire mumbunge wa Githumo uthia hakuria bunge gwetia bara gacoka kahurana nayo ndenda kuga atiriri thiini wa uteti wa Kenya ni uri aria matetaga na ni uri angi metagwo technocrat ni andu aria me thiini wa mawabici maramenya ni atakwagirwo ni gwiko mo ikinya mena data ya kuga kuna kwina kilomita cigana itathondeketwo kuna tungithondekera andu ni tukuhingura uchumi acio nio maadvaisaga ona waigua tugoka tukigambaga acio nio maadvaisaga na ithu twakionirira iguru wa miti tugakiuga no ona uria ndirathire ndiragira tariu ngithi Githumo gutire mundu uga ni agirite bara no akinya guku ri ndio hau ndaku example niguo mundu akiganie no bara ndirago uguo bara ici iratho ni mibango ya thirikari na ni ndenda gukwira atiri ungienda ku access MP mu access na CDF todo iyo mbeca icio ciikira gwaka ni ta governor niguo na mundu ta governor atumagirwo ta wagu atumagirwo bilioni 9 atwarwo bilioni 9 ri akerwo ruta wira nacio ndigwa wona thukia ni kuonania utongoria wake timwe na MP na atumagirwo bia cia CDF niwe patron riu project cia CDF ni ciagirwo kuonania atiri mundu uyu ri ena uigiririku kana ena hari arorete kana hatiri tari muru ko kasika na cia CDF riu kuroka milioni 110 na nie de kuoka 70 ungitara miaka na 110 ri ni milioni 440 ungitara miaka 5 70 ri ni 350 ukuo ri ugitara atiriri Lemuru Kiambu kwe constituency 12 uguo abunge ya Kiambu ri tumahete average ya mundu na milioni 100 ri uguo kwa mwaka ni guikagio 1.2 billion 1.2 billion in fact almost 1.4 yes tuzoka ru tukresia governor wa muhacigana kenda na ngwiciara irorete 11 tondu no turagithii tuongereirwo koguo kenda wongerere 1. koguo o mwaka Kiambu ni gukana na ici kenda ucoka wongerere ingi ithatu cia local revenue collection kuria mararihia thoko uguo mwecimu wari Kiambu ni gukamakiria ma bilioni 10 kwa mwaka yes miaka 5 ni bilioni 50 kariki citaroneka andu magirirwo ni kumenya ati ngindu gitagwo public participation na ni kwagirirwo guthondekwo town hall meetings no cio ni watho wa devolution na watho wa katiba kinya national government ati undu uria wothe urekwo andu ni magirirwo kumenyithio no niki andu matiramenyithio mara kumenyithio ri andu makahahama indo na guku niguo guthiaga na nie nguga wazi ati andu metikire guona gwathurano mundu arega gwitana mucemanio wa development akoerwo mathigi arakira gwero mathigi na indo ici ni cia andu tondu arikana tu project akaihuria turatathi ati ni eka kaundu na hatiri undu ekite atirire muhesh tutekete nomination ire Jubilee rare mbere ni mugiragire 70+1 wa gweta no nomination ni irathukagira ru ndatho SMS ya mundu ha no nomination ni irathukirio uhoro na Jubilee ni mekoro tunga hede ya ithurano tondu na andu maraigwa tamara karire tamatangimira gwathurana ukiuga atia ngumera magira ukoro mere ya Jubilee no makorio menasa tondu
ciama iria igĩrĩ nene nĩ NASA na Jubilee wĩyũrie nomination cia Jubilee cia NASA cihanaga atĩa tondũ ndarĩ high court ndatwarirwo kinya high court ni ndatwarirwo tribunal ya kĩama ngĩcoka ngĩtwarwo high court ndathire kũu ngĩrwo ngĩigua magĩteta kinya imwe ikaũgatano nĩ jaji akauga gwitũ maratathi marĩa mothe mathire magĩteo makiuga Kamau Akagethe nĩwe wahotana ndakinya ndarĩ kũu thĩinĩ ona ndaneanĩte rĩtwa ũcio na Jubilee nĩ ĩrĩkũ njega kwagĩa thĩna andũ mendaga gũthondeka thĩna wao no ti kũrĩra thĩna aya thengio ũyũ arauga atĩa there's one member no nĩ mũndũ ũretwo Kĩmani kuma Rĩmuru na mũndũ ũrĩa aragweta aretwo Mũgwe Kĩmani reke kĩũria gĩkĩ ngoria Mũgwe arĩwe handũ ha kũria arauga aroria atĩa ũria niĩ ngoragwo ndĩ tayarĩ nĩ ngũcokia there is one member of the United for Kiambu movement called John Mũgwe Nara support independent candidate reke tũthiĩ kũria kĩu reke ngoria Mũgwe arĩwe mwenyewe no nĩ njũĩ ũguo arauga ndamenya horo ũcio ndamenya ũmwe wa arĩa metaga United for Kiambu ũsupportaga andũ a independent na nĩ ũhoro ũcio nĩ twarĩtie tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ gwaku ũkorwo wĩna ng'ombe na wĩna tũcaũ ũcoke ũgĩre kana kandigiri ũgaikie thĩinĩ ugaga kana gacaũ you have to mũndũ aragwa atĩrĩrĩ nyua maĩ ona me marũrũ tarũ no ngwĩre kũrĩ andũ amwe MCA mathurirwo gwakwa na kĩama gĩa Jubilee no mahũraga rũcinĩ thaa thita na magĩkoma hwaĩ-inĩ no rĩu thaa ici ndamerire no mũhaka tũnyitane no mũhaka twake nyũmba itũ haya thengio mwathi wĩra nĩ arutire rĩrĩa arĩ kuo no rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma andũ a Ndeiya mathure mwathi nĩ maũndũ marĩkũ ekĩte kuo ekire kuo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge ũyũ atagwo Mĩriĩ kuma Ndeiya Ndeiya gwĩ thĩna na thĩna mũingĩ no reri nĩ ĩrahĩtũkĩra kũu nĩ gũka na ũyũ ndĩgũgĩũka thutha wa gĩthurano na ndĩrenda gũkorwo ngĩimagine atĩ niĩ ngakorwo ndĩrĩ ũmwe wa gũkenera Jubilee tondũ nĩmaraugire na ma extend SGR yume Nairobi ikinye Naivasha icoke ikinye kinya Maraba Etaron no ngoiga atĩrĩrĩ in short Ndeiya nĩ gũkorwo na thĩna na ũhoro ũcio nĩtwarĩirie mũno na gavana ũrĩa ũraingĩra wĩtagwo baba yao na ndoima haha tũrathi mũcemanio na ambunge arĩa othe marahirwo tigiti wa Jubilee na tũroigire atĩrĩrĩ wa mbere Ndeiya rĩ no mũhaka tũmonie ũrĩmi na ũrĩmi wa maĩ tũraona kũrenjwo ndemu gũkenjwo marima magatũra kũu matarĩ kĩndũ no tũroigire this time round nĩtũra engage agriculturalist arĩa marĩtuonagia ũrĩa maĩ mau mangĩkorwo meho na ũrĩa mangĩkorwo magĩteithia mwathie kĩire Ndeiya nĩguo kũrorio ũngĩthiĩ kĩrĩrĩ kũndũ gũtarĩ thitima thaa ici nĩ ũgũthiĩ ũkore itingĩ cia thitima na ĩyo yekĩrirwo hĩndĩ yakwa ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Makutano secondary gwakora kwĩna ira tareke ndige kuga thukuru ĩmwe ndũngũ gaso wathi gwakora kwĩna horo wathi kũndũ gwĩtwo Mukoma in every school gũtirĩ kũndũ gũtarĩ project na project icio ikĩrĩka icio nĩ iria nguga party iria ciekirete ciarĩkire ũguo mũndũ wa kwenda gũthima na ũrĩa njĩkĩte thĩinĩ wa Ndeiya athiĩ mathukuru-inĩ acoke athiĩ security project ũngĩthiĩ Makutano kwĩna security project ũngĩthiĩ mwena wa Gĩthũngũ ũcio kwĩna security project na icio ciothe ciathondekirwo hĩndĩ yakwa hena health center ĩtagwo Makutano ĩyo nayo twamĩgĩrĩire equipment o hĩndĩ yakwa ũguo mũndũ akĩũria rĩ amenye na hena bara ĩyo ya Gĩkambura yumĩte Gĩkambura ĩgoka Mũtarakwa Rĩmuru ĩgathiĩ Banana it is part of program ĩyo tũkugĩte na yahingũrwo nĩ president in fact ũngĩthiĩ harĩa handũ ĩtagwo Mũtarakwa ũkora hena karũbao karĩa kaugĩte no wahingũra kandĩkĩtwo His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta mũnene wa Jubilee ũguo Jubilee ĩngiuga nĩ ĩrathondekera andũ a Rĩmuru project ĩgĩkorwo ĩkĩhĩtia na project ĩyo ĩngiuga nĩ ya thirikari ya Jubilee ndingĩkorwo ngĩhĩtia ũguo andũ a Ndeiya matirĩ na ũma kana gĩtũmi kĩiganu gĩa kuma thirikari-inĩ ya Jubilee no nĩgetha thirikari ya Jubilee ĩke maũndũ macio nĩ ũhoro yatwarĩirwo nĩ mũmbunge ũrĩa wĩkuo ndakwĩra o rĩngĩ kwĩ andũ metagwo technocrat ũcio hau ndũnanyita nĩ ndirikana ũkĩgweta ũhoro wa tondũ rĩrĩ ndangũria korwo kũrekwo kwa Jubilee gũtherire no njuge nĩ mũmbunge tondũ nagũithia State House na makaria na mbunge ona tarĩ nĩ njũĩ no tũgwĩtwo nĩ mũnene atwĩrĩra tũkũruta wĩra no andũ a NASA mathiaga State House thaa cigana
gutire nitugo na kwa niko na project na kurako thage riu ri mweshimwa ri Kiambu mundu na Jubilee ni ta muthure digigogo ure wena Jubilee no ni ta muthure no ninge no ekubatara kwaria na andu ona nie nda haha na matuko maria marathi na mbere niguthi kwaria na andu ndimere atiriri to guthura ati ndi mwathi to kuga kaba mwathi to nije tago #kaba mwathi no kaba mwathi ni kigo comparative to no kuonania hindi ya mwathi na hindi no to compare kaba ndona hashtag no goiga to guthura to ndari kuo kana to ni mundu ne arajiguira tha kana to de Jubilee acha no makajuge agenda yakwa ni iriku na agenda ne manifesto ni daruga mahado hothe ndira andu manifesto ya Jubilee for example one point ni riri anake aitu ni mari thomithagio free kuma ciana citu kuma nathari kinya form 4 makinya form 4 magathi university go to free netugo magathi technical training institute go to free na nigetha aya maro ma technical training institute na university matwaro internship ri ha hena gap we gap ni nereku ya kurihira ciana iria cia thini itangihota guthie college nigetha igacoka itwaro internship ndiroiga mbeca iria cio turaheanaga basari tondu ni giatuka kia free basari yo tukumicokia he aria marikia form 4 haya tarugamira umweshimiwa ino nego mithoma ati nuraria wega nurashira wega nuracokia ciuria wega no ri mundu retwo Njathi kuma Kĩbĩrĩngũĩ aruga atiriri niki gitumaga thirikari ya Jubilee yake na maundu maria mekirwo kana majiririo hindi ya President Kibaki tondu ati gutiri undu mugeni kana mweru Njathi onete ukite na Jubilee tiga maundu ma hindi ya Mwai wa Kibaki no nyende gumwira arorarore to ni maundu maingi muno mekitwo ni Uhuru matari ku hindi ya Kibaki nemwe tamariku emwe yayo ni SGR ujire kana hena ikinya rimwe tu ajire ikinya rimwe rya gweciria uhoro ucio na kobanga gweciria uhoro na kobanga ri ni different kuma gwika tondu one of the things yagiririe undu ucio wikwo ri ni riku na makiri hari prime minister na hari Kibaki na makiri thirikari nemwe matingia kiajitie tuge atiriri aya maroerire kilomita imwe tu o imwe ireri ino tondu yari mbeca nyingi uri ni gututeithia tondu ya irite mbeca muno mabilioni tamba ndioka ni wathie na fara Mombasa ugathie kinya Mombasa uguo twarite ngari ni ta mathaa 10 riu rathi na mathaa mana no kari ha ciringi 700 bathi guthie Mombasa ni ithangirie mona magana Amerika na ngiri na 5 wa mbere ni ati ni ehereria muthii uhoro wa guikara bara ukagia na mathaa maingi ma ka biashara na uhoro wa kuriha goro ukoima ngiri na 5 o kaciringi 700 na yora tumatuhote dutingihota utakire mutu tareke gwire kwena milioni 1.5 ya tani iria irarehirwo cia mbembe na nä munene roigire uguo na irokire ni tondu ni kwari na thina wa mbembe iria cikoragwo ci guku thiini wa Kenya na roiga icio cia thio ri tutigutura tugira kuma na nja twina eka ni turenda kuongera eka magana meri mwena wa kuraru garana kuraru nigetha turuta mbembe citu cia kuigana kuria na tukendia riu mwecimu wa mwathire ha hena andu eri na atiri tungihuthia no mwe wao no gutuika president na acio nge kumahuthia ndira mahuthia no ni gukirora kuria rui rurorete ndungikiingiria mai na moko bururi ona utongorio ni President Uhuru na bururi ona utongorio ni Mheshimiwa Raila umwe wao ne kwituka na giti giki ndina wi Raila ngituka president ni kwaga gukorwo na uma thiini wake wa mbere ni endete kuhura andu gikabira to ni ndanakorwo ku na ndakurathie rukite counties muno ukaigua akigua atiri andu aya na guku central ne mari ire hindi ya Kenyatta magire hindi ya Kibaki na arikuo ningi ne marare kwina mwana wa Kenyatta aragia tu maundu mataraiguika ukaigua kinya Kajiado yuka no raiguire aroigire wona ndoya giki giti
andu aria matari guku mainuke kwao no utari mukenya ino no imagine ta my sister igite ku ucoka ugwe ni erugu ahurire thimu akiriraga akinjira uri mutigerie muthaithe andu maikirie uhuru tondu guku ni tugathira uguo we ni kuonania ari thiini wa mucemanio na neiguire na ti undu wa nginyanirio ucio ni kuigwa igwi ungicoka uge mundu uyu akiaria ndeto ta icio ni tugwitikira atia ni ndiramuhura ati tondu imite mwena uria no ndiramuhura ni undu wa witikio wake uria ngiruta wira ndenda kuruta wira na andu thi aiko ni arenda giti ni uge mundu wothe hari ari ni mukenya na ikare ku tono ngiuka guku gwitu Limuru twina andu akuma mwena wa Githumo ta njaru kindu ngiri ta 5 na tutura nao na mahe akura muno na ngamera nani mukamenyaga we uhoro wa guthamia kura tware kibira kana kungi ndugatware na ni protection yaku. That's how to act. No ugigwa mundu roiga andu ni magaca thamio matwarwanga kumeherio ucio ni mundu tari nani ajega na ikoka gwa roiga rally-ini ni tungi turi kutuingi twina kuthini akomereirie kana agakiririria akaruta atuka munene na heo madaraka uguo no nyende kwira muthikiriria haria hothe ari tumenyerere tuthure mundu tari na ukabira mundu tangihurithania nduriri cia Kenya ni turabatara kuhonia ironda iria twari nacio kuma 27 Uhuru na Ruto ni mageretie muno ona ngio matwaragwo higi ni undu wa maundu mau but macokete makanyitanira makoiga atiriri ithui twi Kenyans ni tuhanire ithui twi Kenyans ni twigwe kundu kumugwatigitwo na thutha na kumwe gugathi na mbere muno uguo ri ni tuneane mbeca na kuu gutathiaga na mbere nigetha mahote gutukinyira na ngwe mbeca cietagwo equalization fund yukano uguo hamwe na ici cia ugatu cia devolution na maundu mau ri nimo makuhil ni kugatiri tuhonie maruo maria me uheje kwa ngoro iria citurite cigwa ithure twatiganirio mekuo ungicoka herie thirikari yo urehere kwingi ndio reda ukukuria kia mucomo cimu wana getha guohore ni turerwo tuthure thuti andu aya atandatu ni murarugama no he mundu muranjuririe atire ni thuti tukuria ate thuti ni agerire ngero tondũ thati ndio ni yathurirwo riu andu matirenda gucoka hau ungiuga atia utangĩnjĩra nĩ ngero rũkũthuria thuti yagerire tutanakana maendeleo kodia ma aiko ni ndirari horo wa maendeleo ni atere akorwo ngero nĩ maendeleo riu ni kaba ngero ikare mundu muraugire ciĩranĩro ri ciĩranĩro ici ko cirĩ ikoni aria mahene mai nĩ ciĩndĩrĩ time ciothe na mai na netwerirwo nĩ Jubilee bara ti ciothe muthondekete kwaria mai no muhaka wĩtĩkie kama waka anake amari bara magire wĩra bara nĩ njega ndakwira ndiuka nĩ guthikĩrĩria ngiuga ndĩroimire ha kuma Rumuruti urorete kũndũ gwĩtagwo Posta Samburu ũngĩthiĩ rami na nĩ wa maitho tu wa rũthiomi ciarĩ ni ukurora wone hau hena rami kuma Mombasa town Kinya airport bara riu ihana ya Thika road andu aria maragerwo no ndirada kukwira atiriri kindu ungithie na uthie na SGR proje o itu uthie wakinya Mombasa ri uthie urenda guthie airport uthie Githumo uthie urenda guthie airport duo carriage bara wa maitho tu wa rũthiomi uguo ni njoya atiriri ciranĩro cia Jubilee no ikorwo itari igana kwa igana no akona makinyitie 8% iyo ni mwana na ni muhimu na goko kwa rũthiomi rwo tũraria mauga ati thendi no kumagario maundu maratwarwo kungi o matiro no ndu Jubilee reka muthenya wa githurano no ndathi guthurana ki miaka na maranjikire ati reke ngwire no urie miaka na marekire ati no ungirora scorecard ya Jubilee ta uhoro wa health centers atumia ni maraheo twana matekuriha ndio no go health scorecard riu na maroga na mekuongerera andu icio ni ona tugiro tuya nini abotige mutumia kugia mwana no ti beca nini dio ni de akwa citiari nini na maracoka maroga ni meku extend coverage ya mutumia mwaka mugima na NHIF maracoka maroya andu a miaka 70 guthi na iguru na maroiga nĩ mekuongera kuma ngiri andũ othe a 70 maheagwo mathiĩ kũrwo atĩ amwe nyũmba ya mabati na arĩa angĩ meki akiri maũndũ marekwo kama gwaka ng'ethe oima hau ucoke ũthiĩ ũrore ciana nĩ irathoma na computer mena cio wa maitho twa rũthiomi ũguo rĩ
ingetua korona scorecard ya Jubilee government no ikorwe tari igana kwa igana ungijura juge ni igana no juge sha no ungijira juge ni kinyetie 8 kuligana na assessment yakwa no juge hii haya legio riu ndenda ukadakia mwamoshi mwa mwathi wareri andu ari Muru wareri andu a Kiambu na wareri aria maigwaga ruthio Miroro turaria a Kenya legio muno wa mbere ni no nyende kuhe kwira andu ari Muru ni legio muno ndu wa kuhe tigiti wa Jubilee goroni the candidate wanyu wa kiama kia Jubilee nigetha hote kunyitirira uhuru thiini wa parliament na ndimwire ndari kuo mwaka wa 2007 na hideo Kibaki ari na MP nini gukira ODM na ne agirwo muno na nikakwagire thirikari ya nusu mkate mwitikire muhe Jubilee kura wa mbere ni undu wa maundu mau mothe ndagweta ikite na wa keri ni undu wa mau iraheanire ugerie muno woe copy ya manifesto ya Jubilee wone iroiga nitwekire na nitukuongerera ona no coke orore ya NASA wone hatiri undu twekite no nitukugeria gwikona uguo we akoro we handu rathikiriria muthikiriria wothe ndakuhoya kura ya Jubilee ugetikira kuhe Uhuru Muigai wa Kenyatta na umunengere andu akumutetera thiini wa bunge tondu gutiri hindi ugikorwo na Uhuru president na ugona mundu ta Junet Mohamed no leader wa majority gutiri mujadala wa na mbere uguo ri he kubatara thirikari ko smooth na heo numbers thiini wa parliament nigetha ahote kuruta wira muikari wa Kiambu twi hamwe na nituroire tukuruta wira na governor uri arathurwo ithuothe twi MPs ona turathi gucemania ndoima haha nigetha tubangire Kiambu uria ikukira nigetha devolution yaje kuiguika governor ucio ni arageria muno arahurirwo mundu rita riake ati ukai tuikarethi nigukorwo Kiambu ni itu kana nyume national government kana dena andu guku na ngona ni arageria uguo andu a Kiambu mwitikire governor ucio ni eguka na ni ekurora uhoro wa marihi kwa jamaa miako mundu ariha mbeca tari burbroti uragura na mau ni turamwiriro muhaka tuikuruki ndathuritwo no ni ndina umba to kura yakwa ni yake ndina umba ni guthuru na we muikari wa Muru etikira maundu maria mothe ndagweta makunyitira ciana citu hindi iria marikia gwika kigerio na ninga marihira gwika colleges kunyitira ciana igika kigerio uhoro wa infrastructure ya thirikari uhoro wa gutindikira athuri aya akuru mbeca ciao uhoro wa gucariria anake wira mwitikire maundu mau mothe to methini wa Jubilee manifesto na manifesto yakwa kiunikiraniro yakwa na inywe thank you muno asante sana mheshimiwa asante thank you muno ne mheshimiwa mwathi na wakuma kuri ari Muru gutirihana SMS ya tumone mundu etagwo Shila arauga gutire thirikari ona gutire kuoneka thirikari thiini wa thi engehigia ciiraniro ciayo iria eraneire na tamu imwe kana na ihinda riu ria miaka 4 kana miaka 5 maundu mamwe ni mabataraga ihinda inene nigetha mahinge na makinyanire wega kuringana na uria kiraniro kiu gitarie arikiriria na kuga kwaria ma gutire mundu waragia na weiguaga ruthio Miroro ndiraria niwe mugikuyu ungiuga ati gutire undu Jubilee ikite etagwo Shila ndatiri hadereti na SMS yake nie ndire mwana uyu na ndire mwana uria no ni njiguaga ukirwo yanageria kayo nitagwo Kamau wa Kang'ethe thina mbere na kwirorera Inooro TV rangi no uria wa mbeca